Maundu ni meri. Entry ya ethan niyo ikaidene na maga. Of course. Niyo ikaidene ruhonge rwa KRA. Yes. Tondu kwa munya nokithie ta Spectra International kana agrochemical professor no ikiragirwo seal. Iko twikaga muthuri ng'ani uraruga njohi ri neuma na lita cigana ona cia ethano nega coke gikiro seal nundu wa KRA niguo leo ri hingura professor igotire ambiriria gwetara wanyita gugu kundi tuwi no gucoka gotwika kwine mwerehago iri air exit ikauma Mombatha ikokagerio ikahenio ni Uganda igacokerio iri ngi tukahenio yumaga iri nyingi yuma Tanzania ikagerera na manga athiri mundu witu na ndiyo kana wona uretha na yuma professor kugiko kwina bara ya Al-Shabaab Kenya na kwena etha no raingirio borithi nyingi igirie kumagaria etha no na rikiano kokaini yumagaragio professor watoka tugituruma gugu na itende twehere bara uguo no itende chiko tata mikora na hindi yo ni thumu muita maundu ma no kwaria senator mukwari na njui membi deputy ni atu kana wabici yake ndu ni mwene mnabanga ni hato tariu no ha na thitembo yo thitembo professor Ntonya Murere tariu no tamai macio maranyuo ni senator ni marikarembe kogekira gwake rotiri mai macio ni metekerie maundu macio no makoragwo ku ni murathi beyond that tondu naga borithi kuria Nyeri sorry borithi naga professor makimaniria kuria Nyeri borithi cianu ni taigana no ria ni ng'ombe rwari taigana ni ng'ombe rwari taigana uria ikaraga ngathiti utira wathaka tona nyumuka kurenga munyonyi munyonyi nyondo iria mugaga munyonyi mugwikate tondu aya ri ya brothers and sisters na ndo hima mutethire campaign na muno acio mwetite ri makorega tari aiko Kenya beguri atirere waihura no nginya twira ni uhoro wama we must look at it as it is either tukiuge tugite generation ngima tuigera ataigana no ugakiuria atiriri tondu nginya ciana ciakwa na wega ni atiri professor hatire kali ni kurania kiuria kia mbere and I think that's a candid question turania atiriri tondu Njohi tene professor no atwire ona we waihura turi tumwana tondu marika tutiganite muno ri tutingengirire kirabu nema ndungengirire kirabu ona mwathi na muthe aikira kirabu agautiga hau nja weterere nginya ariuma ona ngira kaundu ndungingira kumwita ukaiga itha no utumanire utume muthuri ungi mwire ira muthe oke ni gukurire ni mathani mathire ndenda kuga atiriri hindi yo gutiari Njohi cia second generation kana third generation kana fourth generation Njohi wale muchugo wa Tusker na hindi andu mauga Tusker baada ya kazi no tucheje na kali ka export kali gatira ndu tucheje tukiuga ni Tusker badala ya kazi tugicoka tukiona tutiranyotoka iyo kaige ati mundu athiaga akoya chemical ethano ukongera chemical cia mochari ugathi haria ruwe haria mai matagirwo gekira mutungi ugathuka wenderia na kigathate maria na kiatano wa muchwa kirikia kunyua wa mbere ni agoire thi tukorenje tiriri tungiamba tugia tiriri control yake ndugitagwo ethano kuingira bururi-ini twabe tume control muti wa mbere muti wa keri turania tiriri second generation third generation fourth generation tugucienda tuge ni tuhitukio watho ituike abolish thino koragwo rio wanyitwo atwaro igoti-ini ri faini ni ciringi ngiri cigana ithano koguo na borithi itarikitio gutuirwo mwendia ni ahingurire kirabu ringi tene wonaga kirabu kiahinguragwo thaa 11 kana thaa 8 riu rathi ugakora handu mundu arauga ati ni wine and spirit no kaigana koro hau niho wine and spirit irenderio wine and spirit ko no uririkane tene professor ciakoragwo kiri kiundu kia magegania ati ona nginya kuingira hau kiari kirorerwa urathi ukorwa Njohi ricibangitwo kiundu kiega riu wine and spirit igakorwo kari kaigana koro ni poison irendio kundu kuu twambe tuge atiriri ni tuthondeke mawatho na nikio twetirwo MPs othe senators othe MCAs othe na governors na women rep tondu uria gwikaga ihuthagirwo iri uteti kahinda gaka tutulithwo theri hatiri uteti last weekend turari na ibacha ni turikitie guthurwo mutireka campaign tena ni tene muno na nikio ona nginya maundu maya makahua na iria na macani deputy president arugire riu mwike riu tene nigetha mware mutikeka campaign nacio
na nituraugire gutire mundu ringi weka campaign na kahwa kana iria kana macani tondu tukurikia nikiro na 8 months bare 8 months kuma tamu itu maundu macio ndimo tureka atia koguo ni kuga twahitukia mawatho macio ri na twathondeka mawatho macio ri ndungihura campaign namo niwe ni andu atongu muno nota endia drugs ni mogwetiria tondu njigua ni andu magukorwo rikira murai na ivaje no kona marari ku professor makiaria reke ngwira waihura tondu no tugiciguaga muthogoto wa bangire karati na ri urari ukibao muthogoto riu kahinda gaka ri urendi ciringi magana mana koguo ni kuga tondu riu nacio penalties ni rituhire uria urathia ukathia ati thigari goka igithiuruka ikioyaga wendie mithogoto igana ina ni ya thigari ri riu uma ciringi magana na ndirakwira tukumatihinyiriria na mawatho ati we wanyitwo ukiendia njohi mathaa maria matagirire wanyitwo ukiendia njohi cio poison faini iri ukuhurwo tia ciringi 2,000 na cia ciringi 5,000 ni kuhurwo faini ya 100,000 ati woni ukamenya ati wanyitwo we uri mwendia wanyitwo we uri mwene kirabu waitwaro haria bao-ini ni king'ong'o ni uretagwo rigu kugutia atiriri andu aingi matiri nginyagia gutagwo tondu ntwaraga option ya kana no ugitahwo no rukira tugwika ri ni jail terms tukunenehia tondu tene rari ukahurwo faini ya 10,000 kana mieri 3 ni magoti merogwo ni mahakagwo majaji maundu macio nima no guthiaga atiriri na nikio ndiramwira inyui amemereki a uhoro inyui muraiguo ni andu no nginya mutaririe tondu nigetha kuhaka no ihura ri no nginya andu makorwo metikiritie kirabu gikorwo kihau hao umane ati riu machivo mararoka guti kirabu kirahigurwo mathaa matagirire mungitariria andu mutaririe mumenererie ndaku nikio ngwire example ya thigara tene thigara guthia gukorwo ndu ona emwe matari na victim ya njohi kwa nyumba koguo bale no ni personal hatiri mundu ukikwendia kwire gwitu mwana wa ng'ani either wa your brother kana wa your sister mera no gutiri utari na thina na bale no ngira kumishinde wa igura ri ndiguchindwo ni politicians tithwe ni Kenyans na nikio tuga no nginya inyu mumeariririe muno mumemenererie ni tukumeariririe muno professor ni tukuruta ati mundu arithiaga ati wa imagine no uchemania na wewe unyuite ugachonoka bale no nikuga no mawatho no nginya twikire mawatho very punitive ati we ugikorwo uri mugorithi uri chifu uri sabu chifu waku ni kuranyuo njohi maundu ni maigana ni meri either njohi thame kana we thame no njohi ndingitua itua riu ri chifu kana sabu chifu agitue wako ni gukwendia vangi na njohi we agathama agatiga wira uriku enda kwendia endia riwe enda kumiendia ri agitiga wira wa chifu na kirauni amiendie no gutihoteka njohi nyue itura riaku na nikio tumukubatara kumiaririria muno uririkane ni kuri hindi hakinyaga professor andu makuhuragire thimu magakwira hana hena undu urathi na mbere community policing tondu bare no tutimihota no teti bare no tuhotire na kwaririria andu ati nginya mutimi uri uri kuria muci amenye na gutire muci ari ono umwe utarachaya ni murio gukorwa na gitwo ri nyamuyo kuri angimanyuire ona aciari ao aithe matire thayo tondu kanyamukara inukia muci no kuyuka kendio kakanyuo no maundu macio tungiaria ihura tumarie kiroko thaa thita na hawaini professor andu mataririo marikinya handu mambirie kumirora o enye no marihuraga thimu borithi nicio gaciagira mbeca hana koguo kirabu kiu ni kirendio borithi cia police station yo mwene kirabu kiu sub chief mwene hau we mwene kirabu inyuothe